Ngucanio ici ciambĩrĩirie mweri mũthiru magĩtanya gũthondeka timu ĩmwe ya mubira wa maguru ya Theta Ward. Mitũ nene nĩ gũkorwo nĩ tũrenda gwĩka selection ya the best players arĩa megũkorwo magĩthaka nĩ megũkorwo magĩform team ya Theta ĩrĩa ĩgwĩtwo represent nginya kũndũ kũngĩ, kũndũ kũrĩa tũrenda gũthaka, kũndũ kũu nĩ tũrĩtwaraga timu ĩyo itũ. Ciambĩrĩirie na timu 15 kuma matũra mothe ma Theta, na rĩu mĩthako ĩno ĩkinyĩte nginya ikereka-inĩ rĩa Quarterfinals. Ũmũthĩ ngucanio ici igũthakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Thome Black Spears FC magĩgatĩra tigiti wa semi-finals thutha wa kũhota Kware na mbao 2-0. Nao Mona Park nĩ megwatĩire tigiti ũyũ wa ikereka rĩa semi-finals makĩribariba Fusion na mbao 2-0 kũhĩtũkĩra Robin Kanji na Roy Buru. Nĩ tũgũthiĩ tũcemanie na timu ingĩ cia kaunti ingĩ na gũtũ sponsor na maũndũ mangĩ maingĩ. Timu ingĩ ihotanire ngucanio-inĩ ciao nĩ hamwe na Murera Youth arĩa mahotire Digital FC na mbao 1-0. Ngucanio ici igũthiĩ na mbere nginya ikereka rĩa finals. Usimfuate sana. Mathako mabangĩtwo ĩta njĩra ĩmwe ya gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Theta kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ icigo ingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro kuma Theta, Ruiru, Kiambu County, njĩtagwo Kamau wa Muchiri.